massage wagiro kwa massage ni miji niguo yes etwarie ma miji neo efatie goko mundume ni akwenje ucoke toro haria gakire-ini haria ugithambio ri thambio mutwe uhurwo wega na gatauro kahio arumeme moko momo muno agikuhutia goko thio tuthiengane aya no ni gwenda tuhutie hanini uhoro cio wa riri uhoro cio wa njohi kuria no na muthuri athire cio maria iturura gucia ni warumirira ni maraiga ati mundu arakunda tondu ndari na kibarua ni wega ndio cio maheo kanya ga kwiturura gucia uhoro cio ni guthie wega mundu eiturura ari ahota maundu mata kwagirira na tukakimwira kunywa njohi tie solution no njuragia atiriri njohi ni kuhea no heanagwo kana ni kugurwa igura mundu atarage na kibao gitingiga no naki na kena gacohi ga kibao no igure tukiaria na mutarani haha kibao o muthenya njoroge kibao o muthenya andu cio mariaga o muthi madiraga no horo wa muthi rucio ni rukerire tondu ona ndekane gikoneka aya tuthi page 8 ya gatheti ino na karatathi namba 8 ni page 8 ni Chief Justice Martha Koome orutete mukana kuri bunge cieri cia bururi uyu niguo bunge ya Senate neno enge na mukano ucio no guthie nginya executive tondu executive nege controlaga the two chambers akauga atiriri Martha Koome ni muranyarira andu akwa tondu bunge ya ino ya kanini kega etaga niyo bunge ya bururi ikira gegeta mundu waku maigoti-ini oke ataririe uria judiciary kana igoti huthirite bia ciayo bunge ya Irungu Kang'ata ino ya Senate inayo gegeta mundu oro ucio ikamuria ciuria iroritio ni kanini kega oka gukwa korio ciuria imwe ni wa matangi riu mundu gwitwo Koome arauga atiriri na Koome no tugene mucirithania munene iyo ni overlapping and duplicating summons na nigo tindariri ne oria mwamwitire onjereria mwamwitire nacio no cio ningi agwitwo nicio ni bungeri engi na ku ni gucokera oria kurekitwo tugacoka tukerwo ati amwe metaga andu aya igoti-ini go pursue their own personal interests rege mundu ana gacira mwecimiwa na kaundu gake riu magatinda magitaya no ti tondu wa bururi areto nigetha uyo kimwire riu gacira karia gakwa ri ukundindikira fairo atia ona riu koguo Koome akoiga tuheana iteo wira-ini bunge erute wira wayo oversight yayo within the four corners of the law ni mutikakorwo mukiuma nja ya mugikiruka watho uria tuhetwo ni kana uria ugitirite andu othe ni wa gatiba kona ici nyadina cimenya wega no tutikaume nja wa kona icio inya cia kiwatho ni kona andikite kona kana confines tondu ni kona ri corners tathoma wa andikitwo na ready within the four corners of the law yani ni mawatho no njira ya kuga atiriri ndukaimeja ya watho na uhoro muritu ni ati mwa registrar wa igoti ani Amadi arari athia korio ciuria ne abunge muthenya waira hindi ria Koome ararutire mukano ucio arera abunge tuteane wira-ini mumenye wira wanyu na ithuĩ ni twi wira witu tigutinda mugitwita guka kuguturia ciuria cia gutunyarira kama tondu tutikoma ndikwenda tumepeje itakuhete rugano rwa kieha muno rwa kuria kabati no na hukenda harendo woman found dead after hosting lava na lava igekirwo tuthurubi borithi kuria mwana wa Naivasha ri ni marathuthuria giko kia mutumia omwe wa ukuru wa miaka 30 urakorirwo akuite nyumba-ini gwake thutha wa kurehe mundurume kuo Janet Mombi areto Janet Mombi na ni nyina wa ciana ithatu ni aronekete kuria kirabu-ini makinyua na andu kundu entertainment makinyuaga na ni kunyua tondu kuragwa iretwo ati spotted in one of the drinking joints koguo tinyuagwo curu wa madasu sade hwaini manyuaga njohi Mombi manyuaga njohi na mundurume utaragwetwo ritwa nundu wa itumi cia kiwatho na magicoka magithie kwa Mombi Kabati Estate kuria kuronekire several used condoms several rukora tika mutumia uyu tha ku entertain muthuri ucio arakorirwo akuite ru borithi ni marathuthuria niki kirarire kingi mucio ucio hau rugongo ri ndawe no ya mucaina ndiraruta wira janjo no ya mucaina Chinese vaccine not effective guthira no mai mundu arongererwo mwiri janjo no ya China kuratuika mu America ni aramiregire na ithiko hata gukondo tuguthwa ya gatatu tuli ya guthwa mbere na ya kere na kumundu engi ya gatatu kabuni egwitwo Pfizer
Pfizer neno ngeretwo biotech marauga ni maretha third booster no kuongerera maruru no kuongerera booster kage na gaga karendwo riri thutha mieri gatagate ka mieri 6 nginya mieri 12 kuma ndia mundu athecirwo ya keri koguo ni kindu ni next year tarugo turathecirwo ya keri mweri ucio rathirire riu next year no to mundu wa booster ya gatatu riu nika ile ya makiari nino ya China kautari kindu kiega gya kuma China. Chinese vaccine is not effective. It is less effective and against correcto kuna P1 gamma variant ile yubete ile yonire pama variant na imire kule Brazil no horocio ri wandikwo ifuku ni andu The Lancet mu America ri America ni kwega njoroge America ni kuri Department of Health and Human Services ni ogima mwiri na iyo yao ikoragwo yekerea marauga atiriri mu America wothe fully vaccinated will not need another shot. Mundu othe ohetwo cieri kuri America ndurabatara ingi no ga mucaina turero ka mucaina tikatiroka wega aya tucoke page 3 page 3 okay page 3 ati no nginya guthwengi ya China ni tama wekiro mwiri ta kunywa tu page 3 ni ndeto cia ukutho bado to hici ni ndeto cia ndaki hamuno kamau ni wega kwira mwiroreri kuria uhoro uyu umite 2017 nikuratika niguo magi Sharon na Obado magire ndugu na magi ndugu ri mwiretu uyu ari mutumia wene. She was a mother and a wife someone else no magicoka makigia ndugu muruto wa university kuria Rongo agithomera maundu megi horo ogima wa mwiri agitweka mistress wa Obado gacungwa mpango wa kando wa mundu gwitwo governor wa Keri wa county wa ritari ya Keri wa kuria Migori Okotho Bado Okotho Bado ri mwiritu agikorwo oragitwo na kiko kina magigi na gikiro gathitini muno tondu niguo kwari na wari kana makoshira kwari na ciko nyingi cia airetu kuragwo makiria university borithi meko thuthuria ri makinyita Obado makigo Obado ni umwe wa ekwirwo aguruhanio aria marakuruhanio hamwe na dereva wake na gucia na muthigari wake gugituika ndutrarehe mwirore nigetha reke turuge hanini tu personal assistant wake PA gwetwo Michael Oyamo na former Migori County Clerk Kaspal Obiero haya PA wake na munduma ukirutaga wira okuwe Migori manyitwo ri makirehwo igotini na ni kwaregete andu horocio ni wa murikirwo muno ni andiki a mohoro na ni maregete kuheo bodi no akiheo bill kana bodi acirire nja riu icira gitukeje guthikiririo riu gatagati ka ira na Thursday wiki ino ciro guthikiririo na gumenyeke kana na mahitia kana ndari na mahitia koguo ritigwiteka aroka gwitika ni cira weka atia urathikiririo na nikio mutongoria wa thitango no gwitwo Catherine Mwaniki araukire ginya na mbica cia iria mwiri wa Sharon woirwo mbica iria cia hurirwo na ni mbica togwo woigaire na magigi muno na aroiga kurehe aira 35 na mundu cio athitango araiga atiriri tathoma the second column the second paragraph we will demonstrate beyond reasonable doubt that Obado, Oyamo, and Obiero committed the offense of murder. No igwa mwana watita goraiga wina uira wa kuigana na ni ukuonia igoti ati andu acio tamagwete ringi Obado, Oyamo na Obiero ni manyitanire mari othe kuraga Sharon kamwana wa university na towe umenye moragiri andu eri tondu ari na nda athe chirwo kahiu gagiturikania ndaga ikora mwana koguo mena mara katishima moire tu chore na miaka 26 na ari na ciana ithatu athomagira university yeretwo atia Rongo University na mwaka 2018 kiandari mundu thĩnjaga mĩrĩ ni mutumete muthuri mikana muthuthuria wa mĩrĩ na kumenya niki gikikite Johansen Oduor arakiugire uria akorire mwĩrĩ uhana nikie handira kura mwiritu uyu athecirwo na tuhiu na kamwe gathecire nigetha korage nginya mwana uria wi thiini araiga ati agiko thuthuria ni akorire nginya kana gakwirire nda ya mukui ngugu ici ino ni mioyo iri umenya thirikari ha irarora andu eri makuire irarora nyina na mwana acio ni andu eri kuriga iyo ni mioyo iri alafu muthecanga na kahiu macoka makimuitana moko
goitana moko tondu ndagitari arauga ni onire uguo agicoka ru mwiri uyu ri nundu wa mwiri wa repair nundu wa kura thakame muno ugakoro ne ta wa white one nundu wa thakame mwiri ni koragwo wi mutune nundu wa thakame riu ta imagine atuikite white shiro watuika atiriri wena mahitio huo mwena wa thitango niguo raiga riu nego tutikocoka nikituigwe mwena wa gwitetera tondu nake Obado ri na Obiero na Oyamori na kihoto kiao gia kuga ihitithwe na tithwe no ru mwena wa thitango niguo raigire ati wina ki wina wira wa kuigana DNA ni yekirwo na gukioneka Obado niwe wari ithe wa mwana ucio oragirwo DNA niwe biological father of the unborn child to the page rere kahiuko gaturikirie nda ya nyina gaikora mwana gaikora ginya mwana page 5 ni uria ciana citu cionana kimwiri hindi no kura na lockdown airitu itu na anake itu ara matakinyite miaka 18 tondu cio ni ciana ni maronanire kimwiri na njira nene muno na ingiona matinacoka thukuru cia hingurwo na muno miciria aciari matakoragwo na shughuli na ciana he aciari mata shughuli mwana wake ko atinda ko ni kiareka atiriri Kamau yes ni ngiririkanaga mweragwo igikinya thinacara mukwe hapa yone no ginyagia na ndungithie no hindi mathama umage umako no rege uma kanitha kana umakuona mufira no igikinya thinacara you must be there na hindo ni twake twi high school twi primary muciari ni oi hari ori kwi aciari matari shughuli mwana wake ko na mareka teru ciana nyinge ni ciona na kimwiri na muno tuiretu ni tuthukite muno unducio wa murathani yakwa andu aria rakiria ru tuiretu tutu haya he undu ungi watuma ciana ciona na kimwiri thimo ona thimu ici tuhe ciana mwana akura mam ni pesimu yako nduramenya araria nao akwa akiariria kange tukutane he handu twana tucemanagia na twana twi gutharia footprints igagatharia message na chats na gaka block mundu nigetha waya thimu ndu ni gugitia thimu gaka block kaire tu kamwe ka miaka 17 kuma Kilifi kuma Githumo karuga atiriri ni makoretwo ciana ni ikoretwo indo muno ona mwandari wira araruta ndarathoma aria ku mucio uguo riu ni mathiaga parties sherehe mameta kupiga sherehe na ndweli mathie party icio njoroge ri mathia kunywa njohi o ni arauga na kunywa dawa uri kunywa njohi na dawa icio ri makajia kuona na kimwiri akauga turitu twingene turagire mahu kwaje ginya kajiado magita mahu muno gitumi kiu kingene ciana ici ni irarire muno kwaje iretu kahona rikage urugari ni mwiri kage no urugari na hinya ucio ndai na kuri aratwa ona okay that's a very good concern iyo ni tugucaria atarani nigetha twariria ciari nigetha mahote kurora ciana na njira ire yagirire tondu muciari ni a party nene muno cukuru cia hingurwo ri ciana cia iretu 260 citia reportire ciana cia airetu 260 wathuthurio muno kuronekire ciana 160 cia iretu ni kuhika cia hikire 160 makahika handu ha makoro me thukuru kama ucio ni uhoro riri ni uhoro ukwenda kurorwo na njira nene muno na reke tuge atiri taru kama page 6 hanini kurugama tu thirikari ni irageria kurehe githomo kia digital no ngirora utiganu wa access ya digital na gicagine na tauni-ini ni nene muno nginya kagiria aciari kana arutwa aige mathomere uria kweragwo no mathomere remote umenye internet ira twiciragia Kamau ndu tareke ngwire nyambe nguhe statistics nona Twitter Kenya ndikinyete andu milioni 2 ethiete muno ni milioni 3 Twitter riu no ukiciria ati Twitter ni constituency nene andu ingi makome analog nona Facebook ti andu makoragwo Facebook tanie andu ingi ni aria matari na ni tondu wa internet wa mbere ina goro na penetration yayo gukinya kuria matura-ini ni nini muno ta maburi maria mange ma Ruraya ukoraga ati kundu guothe gutire handu hatari na internet tondu bado ciina goro muno niyo ragiria kugia na na learning exposes countries digital divide yani kwina andu amwe moi na makohegerera maundu-ini muno no ari angi matio undu gwataweka ki undu wicirite twa social media no ari atu metown maramenya ndeto icio ugakora kuria gicagine andu gia gicagine ni matigitwo thutha muno makiria kumenya maundu ria marathie na mbere karatathi namba 17 na wandika udrika page 17 au ni bicha no ujoke page 14 hanini wariki eno page 17 nigasha ukarashi yarirwo Navaholo in Kakamega County mucie kwa mundu retwa Zainab Makoha gaca ukamaguru mere mathutha
Nurona ndo toyo acha nyona ndie ndono gatai na maguru ma mbere ng'ombe ya maguru meri iri thiaga atia de kurito hana mbere gwe gacau kau karacerio ka maguru meri na vakolo Kakamega rutano mundu akikate yake na ne ndumiriri iri kwiroka kwe murimi mwene no rivo iri tondu riu no turirie ndagitari Kamau ala net icio ni ndagitari wa ng'ombe ni veterinary no atwire atiriri niki kingituma ng'ombe ciero ya maguru meri handu ha maguru mana alafu mathutha na wero koni kundu kwa bira ingi guku ni Kakamega guku ni Kakamega koni kungita kwa mugongo ajira miru mugongo ajira ino ni kuragwo yuragagwo tondu yoneka ari gitari bad omen kana tari kiundu kiurwe riu kari thiaga atia gaka ati guthiga rigaga mutwe thi anyway kone Kakamega page 14 kwina riri kwina nikuracario commissioners IEBC aria mekuihuria ithenya ria andu aria matigire wira a Mwachanya Akombe na Munakurgat na Koni Maina koguo kwina iturwenya cia commissioners IEBC cire mareko thuthuria wira magiko thuthuria ri nderораgira he mundu reto Florence Jaoko Simbiri no gwetwo Harriet Chigai mundu gwetwo Jaoko Simbiri ri ni wakiri wegatu na ni muteteri wa ihoto cia muingi na anakorwo wa KNCR ni ria ya Kenya National Human Rights Commission on Human Rights ari chairperson ira arakirwa atiriri ni wi githweri arigire ndoi githweri nduthome hau ati aracoka rauga atiriri haya ati allow me to ask you what the national language of Kenya is arigire githweri ndangeta kwaria githweri riu unatiga mother tongue ndangeta kwaria ki githweri maraikariro ni githweri tamajini irari giconoko tondu rakiuria atiriri what is the national language tondu official language ni githungu but the national language ni githweri Kamau no ukorwo toy Njoroge urarutira wira muingi waragia githweri tondu nomenya urathi kwariria riri urathi kwariria andu riri ni horo wa kura uroria atiriri andu mangi wakura ni iraiywo na maigana githweri ugwika atia no arauga atiriri we ti wa 84 wene wa system ya tene iria tari githweri koguo 84 githweri gya thomithio na 84 aria mathomire ya tene yari ki oteno ikuo tene ya tene dikani wa Dr. Kifisho mathomire ya tene ri githomo gya tene gutiari githweri Kenya githweri kio kana 84 koguo no akorwo atoi haya githweri kio kana 84 tene gutiari thoma githweri Kenya he mundu tangererio kiuga githweri acokie tiga muthungu ni ya mamika ndaciari ndangigwa githweri ina kumuhengesha tautathi umwire marahaba no ku understand githweri no taruke ndawira ni ndirenda gutwiraya ni uria undu cio urarehire riri urarehire ciuria nyingi kuri a Kenya ndiga ni uruma rekire gukorwo matoe kana gukorwo uwe no ni undu cio ni ramakiria andu aingi muno ikuyuria haya mundu no akorwo toe githweri mother tongue no uki understand oi ringi tondu gikurire kundu kuna andu aingi no githungu na githweri ri no urigwo no igwa mathoma 84 na githweri ni githweri kirokire na 84 na ya mathomire kiria mathomire system ya tene no urigwo tari uyu umwe ma arageririe kwaria yetwo yedi naomba Kiswahili changu kiko katika chopping board ati githweri giako kihara tari gutirangio kwa nyama koguo njitekeria injarie githungu ni kio nguhota haiya tukidakwira dinaiga ni uruma rekire kana ti wega no ngwendaga andu mamenya atiriri kwi andu matoe githweri mekuo Njoroge tathi page 40 turikie sports back page turikie 48 mufira ni uragithirire na Kamau nderirwo ngwire atiriri uranjirire ati ni wiriga kuga haha mitambo-ini ati nginya mbarathire hitukagia muniuru mbere niyo ya shinda ni wiriga kuga koguo andu marahuthira ciugo ciaku mundu randirikanirie wira Kamau akiuga ati itari ni iraiyirwo kana kiria ngeretha ni iraiyirwo waigire ati muniuru iria hitukia muniuru tu hanini uguo ni shinda koguo itari racindire na muniuru oria rero no riri muthaki rogerirwo ni ahota ta muthaki mwega ri hari ngwenda kurugama top player ri etagwo Gianni
Gianluigi Donnarumma ni goalkeeper wa timu ya Italy kana arathakagira timu ya AC Milan rune arathire kuria PSG kana arathire kuria no ona kihego muthaki ure mwega ri muthaki ure uroneka agirire kuheo muthaki ucio ure to Simon K Simon K ri hindira muthaki wa Denmark ageire aringikire akirwara ngoro rimwe ira itagwo kuringika ri unwe wathiri akimunyita wega na akigiriria ndakamerie rurimi muthaki itagwo Simon K ukora tiko cio no uragirire kuheo ngerenwa ya muthaki mwega good how na nigoda kwira andu a Ngeretha matie kuruma andu airo Togo mararumirie ngudi andu a Italy nona magicomoka kiharo kia Wembley ri mahotwo ri mahotwo Ngeretha ndinetikira ni yahotwo ira tereire andu a Italy wonde kaire t-shirt ka blue uraguthagwo ngudi okiuma magacoka makaruma andu airo tano marerire Bukayo Saka uyu rateire mwana ke uria na ni wamenya mwana ke ucio na ruo mugongo ni kugwithio ni kimuitalia muitaliani Bukayo Saka aciarirwo Nigeria nigetha athi guthakira Ngeretha ni athire akira andu ake Nigeria atiriri unjetikiria ihairo thagathakire bururi ungi onago ni de cia kwako Bukayo Saka ni wa Arsenal riu tondu ni ateire penalty mena mundu gwitwo Marcus Rashford ni Mungeretha riu mararumwo makiragwo macoke kwao nyumuri andu airu ukiuria tiriri uhuru wa racism mutuire ku no wakurire watema thakame ya mundu muiru nikio watema ni ndira muthungu agakwo akaigwo haha atemwo kara aire thakame ya white na mundu muiru atemwo haha aire thakame njiro nigetikira nima ni kuri ngai ni atugayukanire ndakanirio muno ni Prince William anera condemn ni arahuranire no nducio muno na arauga aria mararumana ni mekwirwo ikinya riria riagereire na ni kurumane no horo cio wa racism kama wekuo mundu muiru ndonagwo tari mundu na taruko ni oraingiririe penalty iyo ihotane ni ukuona makegokongwira no wahetia ri ukona ati urahetia tondu wi mundu muiru kana torathire penalty tondu wi mundu muiru mwana ke ucio aririte muno ni kurumwo ni andu kou na ni moni ndakinyiti miaka 20 ndakinyitie kwogo matige mehe ni na kuruma mundu ni ndu wa rangi wa ngothi twatigire kou twaimire kau ka mwana gaku mwana ke uyu to ni arateire penalty no ri riu akaga no ni amite akaririre ma na no amenya gwireka undu andu ya Ngeretha ni ogi muno ni mamenyire penalty no ya muico ri ni koragwo na pressure umenye rero ni andu 20,000 na bururi wothe wa Ngeretha korwo na andu milioni 80 othe ndiwe meroreire wa make mistake kana weka wega ukakuithio murigo wothe taruko ni kaingiririe penalty yo ri kangiendetwo muno kangire hiro ru athungu ni kurega marigire guthi kuhura penalty ya muico aingi gakirutira geta kijana gakiuga ni I'll take it ucoke wone mundu akimuruma so disappointed ngokera goke Kenya holiday arigato ngure ne kamilionea ne to na mashabiki ma Arsenal ni merete kijana ucio muno na mundu wothe oroni ni muthakire wa mwana ke ucio ri no akwire this is a star in the making u ni muthaki wa korwa ikinya miaka 30 agahota gwakinya Arsenal haria makinyitio ni muthaki wao mendete muno wetagwo Thierry Henry haya asante tugicokereria ni Daily Nation